woman representative, member of National Assembly, woman representative, witoa county ya Kiambu. Wena JCM ne tuli ndugu njega. Tondu riria ndajirie kuhunjia 3 years ago. Ciana iria wanjoeire imwe i form 3, ucio nge university ya Embu, ucio nge form 2, ciana iria ciothe tuthomithagiria. I think mutu heaga cheki ya 300 ma kindu. Na mundu uyu ni mwega mundu uyu. Undu ungi na hikanie. Mundu uyu ni mundu mwega. Tondu kuma riria wajirie kunheana basari ya JCM twana turia twa ndigwa ikinyaga ona matacokete thukuru. Ni no jage maundu maingi as a leader of a spiritual entity. No nyende gukwira ciugo ici. Ithuĩ tuhoyagira aria me thirikari-ini na aria meja matonya thirikari-ini no tukamahoera. Tondu ucio niguo wira witu. Muhunjia ndari 1 term na ndari 2 term. Uyu ni top shotter. Ginya agahuruka. Bwana Yesu atukuzwe. No undu ucio ni uhutagia ngoro yakwa. Na nikio andu makiaria nie ni gukirangiraga tondu nie ni njui ndigi iria ndohorirwo cia ngathite. Ciana icio riria ikarikia thukuru igatuika tawe. And you never know kana mugacemania nacio na ikwire ndungiririkana no ni wathomithagia JCM. I want to thank you. Tondu tuthiriga gucemania nigetha ngucokerie ngatho. No, your team has been so close to our church. Na otoreda kwira mundu uyu gwitwo Ndungu no rugamirire welfare department. Na niwe otwaraga ciana thukuru. And Bishop Kimani can tell you JCM Church ritarire tondu nikurari na kahaiki kanini cukuru-ini. Turacokirie ciana na ciringi milioni 1,873 tondu tuthomithagia ciana 283. Icio nĩ iria ci primary school. Na cio ciana iria ci university turari na 8 umwe graduate last year Kabarak University. Riu tutigitwo na 7 unge ku graduate eri mara graduate this year. College twina ciana 35. Ngai ni atwikaga wega tondu haria kwihota TVET ni tuheagwo scholarship. Twina ciana 35 aria me college marathoma kothi cia moko. Tutiikaga uguo tondu gutire thirikari. Twikaga uguo tondu ni wira wa kanitha. Tunyitirire haria tungihota tondu ona aciari aya ari matigaga thukuru cia thirikari hau na mundu agatwara wake ku boarding. Githe tiguo na nduri worio Kamau. No na ithuĩ ni tuaga ciana na tugathomithia nigetha ndorio ni Ngai ngamwira atiriri mwathani ni ukoririkana ndarihaga fithi ya milioni 1,800 nayo ni ngari ingingua riu Ngai urenda kundehera thina ni 500 macio ndanyuire thota. Are we together? Because that is my role as a spiritual leader. Tondu kanitha wokite bururi-ini uyu wi mu missionary. Kanitha andu aingi guko na aciari aingi ungimoria mathomithirio ni a missionary. And that is why ngoragwo ndi so committed gutigirira ciana cia JC witu kwa ihinda riu. Bwana Yesu atukuzwe. Akuigite kwa ihinda riu ni undu witu. Na atongoria aria mwiguku nginya kanitha ona we wigitwo hau kwa ihinda riu ni undu wa andu acio. I don't know kana nie Bishop Kimani ndaigitwo ndatwirwo muhunjia wa JCM ni undu wa twana tou tucokaga thukuru. O mundu hari responsibility ria hetwo ni Ngai na aigitwo hau kwa ihinda riu. Atongoria itu tutungatirei. Uguo nie ni ngwenda gucokia ngatho icio to nie ni nguigua ni kwagiriire. Bwana Yesu atukuzwe. Mutikihurire mutumia uyu rohi rwega. Na tondu ni ndirenda kurehe kiugo kia Ngai nigetha ndathe umuthi ni ndirigwa kwariria mundu wari muru na mandu gacunge kiugo kiria kinjira
ta gutha mundu ucio ungi no mwikuyu ungienda ukiraikia guoko muko wake ihinda riri nigetha ndimurere kiugo kia Ngai njitikiria ndimurehere mutumia wakwa tondu eguku na undu ungi ni wega hari rwimbo nyendete muno rwa githuka rugaga atiriri we mwega baba gutire Ngai ungi na mawana tawe mawiko maku ni mairathimo nyingi na ciaku ituraga tene na tene he gifungo nyendete kiugaga atiriri wirathimagira o mundu wothe mundu wi igweta na mundu tari igweta kamurathima ukamwambararia ukamwimao oya moko na iguru igwetha tuge wi mwega baba gutire Ngai ungi na wana tawe mawiko maku ni mairathimo na ciaku ituraga tene mawiko maku ni mairathimo na ciaku ituraga haya piga makofi yako tu kidogo niguo Ngai haleluya niguanirira Jehova gikeno ngungatire Jehova nimenyetewe Jehova wewe Ngai niwe watubire na igo oya moko na igoro tuge we mwega baba gutire Ngai ungi na wana tawe mawiko maku ni mairathimo na ciaku ituraga tene ni mawiko maku ni mairathimo na ciaku ituraga tene pigia Yesu makofi mazuri turi Ngai munene haya pigia Yesu makofi turi Ngai munene Ngai uria uturaga tene turi Ngai munene Ngai uria uturaga tene Ngai uria uturagia Ngai uria uturaga ruka pigia Yesu makofi Ngai wito ndio turi Ngai munene Ngai uria uturaga tene turi Ngai munene Ngai uria uturaga tene Ngai duothe turi Ngai Ngai uria uturaga tene Ngai duothe turi Ngai Ngai uria uturaga wapi bigaraga Ngai wito Ngai uria uturagia Ngai munene Ngai uria uturagia Ngai uria uturagia Ngai uria uturaga tene Ngai duothe turi Ngai wapi bigaraga inua mikono yako inua iya Yesu bigaraga haya moko agwana igoro
mbere ũgĩtumbũka na matirĩ mehia mbeũ ya Ngai nĩũma mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai mbeũ ya Ngai wapi migaraga Ngai witũ matigire matuthika nĩguo tũrute makĩriganĩrwo atĩ twarĩ ĩri watũnduke ũgĩtumbũka na matirĩ matĩkia ũina igũrũ mbeũ ya Ngai nĩũma mbeũ ya Ngai nĩũma mbeũ ya Ngai nĩthingagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩkũragio no Ngai weka mikono juu namna hii Rosito sikemanya Kayora tutungatagĩra wapi migaraga Ngai witũ Rosito sikemanya ũrĩa tũtungataga ĩtithĩgĩkaria ũguo na ingĩmenya no tũrĩte atũnyitĩte ingĩria asametagĩrĩra kuona nĩguo agĩtera kuona mbeũ yake ĩngĩ ĩgĩtũmire tagwo Ngai wa ihinda wapi migaraga Ngai witũ makomire thibitarĩ makiuga nĩguo matiũtungataga Ngai wa ihinda makomire thibitarĩ makiuga nĩguo matiũtungataga Ngai wa ihinda acio metagĩrĩra kuona niĩ njĩru makĩeterera kuona mbeũ yake ĩngĩ Wila mutu weka migo Oli Inua Wila mutu Wila mutu Haya tuone Ngai witũ weka migaraga Waima nori mweki wa maya